Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakirakara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe mureithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wogeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tarikinya mweri wa ina kuria Theophilus Church Jathaini itura ria Gomogo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV Murata wa Ngai. Kayu kanitho tagathira maundu maingi agi andu a Ngai mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ni ibura marenda gutumakia na mudani maratunyita ukande. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mwikaribu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na mwikaribu sana thiini wa Murata wa Ngai TV na twiho nigetha tuteithie Ngai na tugocithie Ngai na turute uthinjiri uria Ngai atwihokeire na uria Ngai witu atuhete na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe ni korora thimu igucia ni werari ndigakumakie ni ithiaga uguo ici. Umuthi ni turi na mugeni turi nake na ni tukoretwo nake riu ti mugeni muno maitho-ini maitu na Ngai ni ekumuteithia na njira ino na iria ingi nigetha tukiarie kiria akiri nakio na kiria na ithuĩ twi nakio tunyitithanie ni tondu wa wega no tugi wa Ngai na ni wega ni tondu na inyuĩ ni mwihariirie mundu na ibuku riake na karamu gake ni tondu wa tugi no thinjiri wa Ngai. Ngai amurathime muno muno tugithie na mbere twina muthuri ugwitwo Father karibu sana ndukata ya Ngai. Asante. Guku ni Theophilus Church na gwenda ugeithie andu aya Ngai na nigetha ukimerere witagwo no coke utuhingurire na mahoya nigetha tuthie na mbere. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni ngukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo geitheka. Marĩtwa makwa nĩ Evans Karanja, mũtungatĩri wa kuma itũra rĩa Juja handũ hetagwo Ndaraca. Nĩ ngwĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno nigetha tũgayane kiugo kĩa Ngai tũnyũrane mũgate wa muoyo nigetha Ngai atũteithie ũhoro wa gũkinyũkia rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Nigukenda tuhingure na njira mahoya tuthaithe Ngai na nigetha atuonekanire. Wira ũyũ tutirutaga uri wa mutugo ti kumenyera na ti kumenya muno ende ni kunyiha muno mbere ya Ngai nigetha nake Ngai agatuteithia tugatungata utungata ũrĩa ũngĩtũma ngumo na ũgoci na gĩtĩo imucokerere na ũndũ ũcio ũtuĩke ũguni mũnene kuri arĩa meroragĩra mĩtambo ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Leke tuhoe. Jehova Ngai muthamaki wa thamaki ni twanyiha muno rungu rwaku mahinda-inĩ maya ithe witũ. We wi Ngai mwega, wi Ngai wa gukumio, wi Ngai wa kugocwo mahinda-inĩ mothe. Gutire Ngai ũngĩ tiga we muthamaki wa thamaki. We niwe wombire igũrũ no kĩũmba thĩ ĩno. Ithuĩ niwe watũmbire na niwe ũtũtũragia muthamaki wa tha. Ngai wakwa ũrokumio na ũrogocwo, ũrotũgĩra ũroneneha. Riu ningi kuona ati mahinda-inĩ maya ni tuoneire ithenya ria gutura muthenya ungi muthamaki wa tha
nĩ tũgũcokia ngatho tũnyihĩte mũno rungu rwaku ithe witũ nĩ tondũ gũtiuma atĩ no mũhaka tũngĩarahũkire mũthenya wa ũmũthĩ ĩndĩ nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire ũtwerũhĩrie ũtugi waku Jehova Ngai watwarahũra twĩna mĩhũmũ ya muoyo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we nĩ wega mũthamaki wa thamaki rĩu twĩ haha twĩna ũtungata wĩ mbere itũ awa Mũrungu wa kwaria kiugo gĩaku kwaranĩria na ndungata ciaku ici ciĩroreire mĩtambo ĩno ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV twahoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ twahoya gũtongorio nĩwe thamakĩra meciria maitũ thamakĩra ngoro citũ tuonekanĩre Jehova Ngai tũtongorie ithe witũ tongoria nĩmĩ citũ tongoria meciria maitũ na nĩgetha Jehova Ngai tũtungate ũtungata ũrĩa ũngĩgũkenia ithe witũ na wakenio nĩguo Mwathani ngumo na ugoci na gĩtĩo igũcokerere ũrokumio na ũrogocwo Jehova Ngai twagetiganĩria guoko-inĩ gwaku hau harĩ hinya na ũhoti ithe witũ twĩtĩkĩtie kũigua nĩ ũtũiguĩte na kũhingia nĩ ũtũhingĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya amen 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 abawĩkĩre rwĩmbo ibura kamera ĩyo rĩroka wega Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai guĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania. Ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohoro. Arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu. We wamũkagĩra Bathaka. Amũkĩra Bathaka itũ. Amũkĩra igongona ritũ. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Nĩ macini ici itiũragio na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ cikaraga ũrĩa irenda no ti ũrĩa tũrenda gũcitũmĩra, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku maũndũ-inĩ o mothe. Ngwĩciria nĩ twahoya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu mahinda maya nĩ kũ-invite ndungata ya Ngai nĩgetha atũririkanie na atũrute ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda maya maithirĩro na mahinda maya ma mũthia, nĩgetha o mũndũ ahote kũrũgama wega ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Nĩ wega mũno Efatha hũthĩre rĩtwa rĩtũ nĩrĩo hũthĩrĩte na ngakiuga Ngai akũrathime tondũ nĩ wacoka rĩngĩ na last time rĩrĩa twĩrĩgĩte haha nĩ wathomithanirie ũndũ mwega mũno wa magegania ũrĩa Ngai akũhũthĩrire naguo, ũhoro wa gũkorwo niĩ nginya nawe ũrathomithania na ũrĩa ũrathomithia twĩ product ya Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ waneneheire meciria ma andũ mũno na andũ magĩkomenti mũno inbox-inĩ yakwa na ngĩkĩra Ngai nĩ ngatho tondũ na niĩ ndiũĩ ndokĩte gũkũ ndarehetwo gũkũ ndĩ product ya Ngai nĩ Nding'ũri na Waithĩra. Na ũndũ ũcio nĩ watũteithirie na tũkĩgĩa na ihinda. Nĩ harĩ mũciari wanjĩrire we nĩ ekũmenyerera ciana ciake, ũguo ndarikuaga ciana o ũguo for granted tondũ nĩ amenyire nĩ ta kũhũthĩrwo nĩ wĩra ahetwo nĩgetha arere product ĩyo ya Ngai na arĩithie product ĩyo ya Ngai ĩtigĩrĩrwo nĩ yakinyanĩra na nĩ yagacĩra ũrĩa Ngai witũ arenda. So ũndũ ũcio nĩ watũkenirie na Ngai agĩkũrathime mũno nĩ tondũ wa ũguũri ũcio ona nĩ tondũ wa ũũgĩ ũcio wa kiugo kĩa Ngai, tondũ ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai ũheanagĩrwo igũrũ ndũgayagĩrwo gũkũ thĩ na ndũrĩ PhD ndũrĩ certificate. Ũũgĩ wa Ngai ũmakagia mũno tondũ ona ndũrĩ nginya diploma kana degree na ũheanagĩrwo kũndũ andũ matoĩ. Ũguo ũũgĩ wa kũheanĩrwo hitho-inĩ nĩ Ngai ũmenyekaga rĩrĩa wawaria na rĩrĩa waria ũndũ ũcio andũ magakĩmenya na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo Ngai agĩkũrathime na agĩgwĩke wega. Kanitha ũhana atĩa? Kanitha nĩ mwega, tũracokeria Ngai ngatho nĩguo nĩ tondũ wĩhokeku wake nĩ tuonete nĩguo na tũgaikara tũmũnyihĩirie nĩguo. Ũguo
Ngai niwe mwene kanitha niwe ũrĩithagia amen na ũikaraga ũrĩa ekwenda nĩguo ũguo tũkĩrĩ rungu rwake atũtongorie nĩguo atumagarie atũrĩithie amen amen Ngai arokĩigua na hingi amen na nĩ ndĩcera rĩmwe kanitha-inĩ nĩguo njũke nyone kũrĩa ũtindaga na kũrĩa ũkoragwo ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio nĩ Ngai rĩakinyanĩra na nĩ ndĩcera o rĩmwe nĩ nyendaga gũcera mũndũ tũratungata nake nĩ nyendaga kũmenya harĩa arĩ nĩguo nĩgetha no ngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ ũgacokia tondũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega Sunday mwathomire ibuku rĩrĩkũ Sunday niĩ ndiathomire gwitũ nguga ndũraririkana wathiĩte ũtungata ũngĩ kũndũ kũngĩ Ngai arokĩgocwo ndũĩ atungatĩri nĩ ũndũ wa kũhonoka nĩ mariganagĩrwo nĩguo athomete ibuku rĩa Jeroboamu ithatũ na gũtirĩ ndarenda kuga ndarĩ kanitha Sunday no nĩ gwagĩtungatirwo wega nĩguo Ngai witũ akĩrĩ mwega ndacoka nĩ ndakinyĩrio riboti icio na makĩnjĩra nĩ marĩ na ihinda rĩega mũno nĩ tondũ thuri arĩa tũtungataga nao nĩ marũgamaga ithenya-inĩ na Ngai akamarathima na akamahotithia kũrũgama mwanya-inĩ ũcio ũguo nĩ ngenagĩra Ngai amen ona niĩ riboti ya njatha-inĩ nĩ ndanyitire kuma kũrĩ Pastor Lucy na gĩkĩnjĩra nĩ mathomo wega marĩkio wega onake na atungatĩri arĩa makoragwo nao na athuri a kanitha wa njatha-inĩ na nĩ manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai wega nĩ mathaithanaga na makĩria nĩ mahoyagĩra ngoro ĩno yakwa thayũ ta Pastor Lucy ndũngĩmweheria ũhoro-inĩ wa kũhoera ũhoro wa thayũ andũ arĩa marĩ online mahoyagĩra ũhoro wa thayũ ũguo nĩ ngenaga rĩrĩa maranjĩtĩria thayũ nĩgetha hote gũtungata ũguo nĩ marũgamire mwanya-inĩ na nĩ ngũgĩciria ona kwa ndungata ya Ngai Camina nĩ gũtiakĩhĩtanire no gwakĩrĩ kwega na Ngai arokĩgocwo mũno na nĩ wega nĩ tondũ mahinda macio Ngai atũhete na twĩhokeire rĩu nĩ ngwendaga tũtegũte mahinda mũno rĩ tũmenye harĩa ũrenda tũingĩre ũmũthĩ na ũrĩa ũrenda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩgetha tũigue na tũthikĩrĩrie nĩguo yes karibu sana nĩ wega Yusufu wakwa nĩ ngwendete mũno amen nĩ tondũ Ngai atuonithanirie na gĩtũmithania hena gĩtũmi nĩguo ũrata to ũrata nĩguo especially ũrata mwena-inĩ wa ũtungata wa Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũnene kuma matu-inĩ Ngai nĩ ũnyitithanagia andũ ena gĩtũmi gĩake we mwene amen ũndũ ũcio ndiwoyaga o ũguo ndũgũ ĩyo ndimĩoyaga o ũguo tarĩ ndũgũ cia kawaida no nĩ ndimĩoyaga na gwĩtigĩra kũnene mũno tondũ Ngai nĩwe ũhingũraga mũrango ũyũ ena gĩtũmi gĩake nĩgetha mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgaikara thĩ andũ matoyaine maikare thĩ marie kiugo kĩa Ngai kiugo kĩu gĩtuĩke ya gũkinyĩra ndungata ciake nĩ ũndũ ũcio nĩ ngenaga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraigua ngĩteithio nĩ Ngai twarie ũhoro wa bata wa kĩgongona bata wa kĩgongona nĩ mũkwandĩka hau andũ aitũ bata wa kĩgongona na tũkĩambĩrĩria tuge nĩ kũrĩ ũtiganu wa kanitha na kĩgongona kanitha nĩ ithuĩ twakaga tũgaka na mahiga tũgaka na mabati tũgaka na mĩtĩ o ũrĩa twakaga ĩyo nĩyo ĩtagwo kanitha na nĩ kanitha mwako wa kanitha nyũmba ĩyo twarĩkia gwaka nyũmba ĩyo Ngai nake okaga agathaithwo agetĩkĩra kũhanda kĩgongona gĩake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo thĩinĩ wa mwako-inĩ ũcio twaka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo wĩ wa makũnia wĩ wa mabati kana nĩ handũ mwamũra handũ nja Ngai agathaithwo etĩkĩre kũhanda kĩgongona gĩake hau ũguo nĩ ũkũigua mũndũ akiuga ndathiĩ kĩgongona-inĩ ndathiĩ kanitha
maundu macio nĩ mega nĩguo tondu aingira na murango ũrĩa aingagira thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩguo ĩtanĩtio na Ngai akaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo no kĩgongona rĩ gĩtionagwo na maitho tondu nĩ hitho cia Ngai ndikĩu mũno no igua Ngai nĩ athaithwo nĩ etĩkĩra kũhanda kĩgongona gĩake nĩguo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo that means nĩ kũrĩ kanitha nyũmba yakĩtwo no Ngai ndahandĩte kĩgongona gĩake kũu na nyũmba ĩyo nĩ ndĩku nyũmba ĩyo nĩ magomanaga nĩ ng'emie mũno nĩ ya hinya mũno no Ngai ndahandĩte kĩgongona gĩake hau ucio nĩguo tiganu wa kanitha na kĩgongona rĩu ndĩra twarie ũhoro wa kĩgongona na kĩgongona kĩrĩa tũkaria ũhoro wakĩo rĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩgongona nĩ gĩtaũkaga maũndũ maingĩ nĩguo na kĩgongona kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kĩrĩa gĩkoragwo ngoro-inĩ ciitũ nĩguo kĩrĩa Ngai ahandĩte thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ o mũndũ arĩa mamũnyihagĩria na magaikaraga njĩra-inĩ ciake nĩguo ndĩra twarie ũhoro wa kĩgongona ũteithio wa kĩgongona bata wa kĩgongona nĩguo na njĩra ya gĩthima thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gĩthima gĩtaũkaga kĩgongona kĩa Ngai tondu hau rĩ maĩ tugaga maĩ nĩ muoyo ona mũndũ arĩugire oigaga maji ni uhai na maĩ rĩ monekaga gĩthima-inĩ niho moimaga rĩu tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona kana ũteithio wa kĩgongona kĩa Ngai na njĩra ĩyo ya gĩthima nĩ ngwenda tũingĩre maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis kĩambĩrĩria 24 kĩambĩrĩria 24 na tũgĩthomaga o hau tũkĩhumbũragia rĩ nyũmba ici woiga ng'emie rĩ na nĩguo ciĩna ũingĩ wa andũ rĩ na nĩguo ciĩ thaka rĩ na ngari nyingĩ rĩ na andũ atungu na aceke atheru kwaya gũkorwo Ngai ndahandĩte kĩgongona gĩake kũndũ tũrona na maitho maitũ tarĩ kuo Ngai arĩ nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ na maũndũ marĩa mekuo ndikwenda tũtue cira no rĩrĩ bata nĩ kũmenya harĩa thiaga kĩgongona nĩkĩo gĩtũnyitithanagia ithuĩ na matu-inĩ kĩgongona gĩkoragwo gĩa gũtũnyitithania ithuĩ na matu-inĩ haya mathaithana maitũ tũtwaraga kĩgongona-inĩ nĩguo for example ndĩrenda kuga atĩa rĩrĩa Suleiman akire nyũmba nĩguo kanitha nĩtuge akire kanitha kana hekarũ ĩrĩa akire mbere ya gwĩkĩrwo ũndũ o wothe athaithire Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩno njakĩte we ndũngĩiganĩra nĩguo amen no ĩtĩkĩria rĩtwa rĩaku rĩikarage amen na Ngai agĩtĩkĩra akiuga rĩtwa rĩakwa rĩrĩikaraga gũkũ ngoro yakwa ĩrĩkoragwo gũkũ maitho makwa marĩikaraga maracũrĩirio nyũmba ĩno nĩguo ũrĩ wathiĩ mũthenya ũmwe kanitha ũkaingĩra ũkona ngoro ya Ngai kũu ũgakora yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Ngai icio nĩ hitho cia kĩgongona Ngai ndaragia ũhoro wa nyũmba ĩyo mwaka ũcio nĩ kĩgongona kĩrĩa ahanda kũu rĩtwa rĩake rĩrĩikaraga kĩgongona-inĩ kĩu maitho make marĩikaraga maracũrĩirio kĩgongona kĩu na ngoro yake ĩgũtũra kĩgongona-inĩ kĩu nĩguo nĩgetha arehage ũteithio wake kĩgongona-inĩ kĩu rĩtwa-inĩ rĩake nĩ ũndũ ngoro yake nĩ yendeire na maitho make nĩ macũthĩrĩirie ndungata iria ciũkĩte kĩgongona-inĩ ũguo rĩ Ngai no age kũhanda kĩgongona gĩake handũ hau nĩkĩ tondũ arĩa magomanaga kũu matirĩ na mĩthiĩre ya gũthingu
kigongona kia Ngai ndagitikira kuhanda na ni akimunyuraga Ngai ni ahandaga kigongona agacoka mwagana mwathi na njira citagiriire akeheria kigongona giake mugatigirwo nyumba yo murete nayo inyuĩ muthiage mutugo tondu mwamenyerire no acio nio makerwo to aria manjitaga mwathani uyu na kiugo nikio guthomaga utuko mwathani uyu wa mathayo nikio guthomaga na uri makamuria ni twathiaga kanitha ni twathiomaga ni twarathaga ni twahonanagia ni twarigaga ciama no na akamera tini ndamutumite tini ona hinde mwathiaga tutiare rumwe na ndimuri example njega ya kuga Ngai ni eheragia undu na ugatigwo urio we uhoro wa Musa ni uthomete Musa ni erwo ria mbere thio gutha ihiga niume mai Musa athie agutha ihiga rio ima mai manyua mathiaga rugendo hakiaga mai Ngai akira Musa atiriri this time rita riri thie waririe ihiga na nire kuma mai Musa athie hau ni tondu wa kurakario ni andu aya akigutha ihiga nere twaririe ria mbere ni ria twagutha ria mbere eri twaguthe ria keri akirwo aririe ihiga akirigutha Ngai akimwira atia ni twaimanu kuguri ndugakinya kana ndugakinya ndugakinya kana we nduri wa gukinya kana ni asa amen ugukwira ku guku na ni twaimanu nawe na ni kugutha na kwariria nao ndenda unjiri atiriri kuma hau ri Musa no athia na mbere na kuringa ciama no ona atari wa gukinya kana ni tondu undu ucio ri Ngai ni amwehereirie Ngai ni eheragia kigongona giake nyumba-ini murani na igatigwo irugamite na igatigwo na shirika na igatigwo o ihoyagirwo rikagirwo maundu mothe no kigongona kia Ngai ni kiheririe uguo ni rita ritu ria kwimenyerera na kumenya kigongona kiendaga atia niguo kiria kiambirwo ni Ngai gituragio ni Ngai na Ngai akira Haruni atiriri mwaki ucio wa kigongona Ngai no wakagia mwaki wa kigongona ti mundu mwaki ucio ndukanahore uguo mwaki wa kigongona Ngai ya uhoragio ni kwaga kuigua na gwathikira Ngai exactly uhoragio ni kwaga kuona hinya wa Ngai exactly kana we rogerera haha ukagera shortcut hari indo igiri erirwo tawa wa kigongona ndukanahore na mwaki wa kigongona ndukanahore indo icio igiri itikanahore ndugu uturi wakanite tawa uturi urutagwo theri na mwaki wa kigongona ndugu uturi wakanite na ndukanahore amen no niho urakora ayu a Haruni mariaganu muno ni mathie kuria story na kuu na andu aria angi mwaki wa kigongona wa hwererekera ndugu moya ndio cia ihenya mahoya mwaki na kuu kwa neiba moke mwaki kigongona-ini kia Ngai makwiriire hau na Ngai akiuga gutikage mundu gucakaya makirwo matikaririrwo andu acio tondu one ni marekereirio mwaki wa kigongona uhore kigongona kia Ngai gia kumenyererwo ni ndio twaria uteithio kere wa kigongona ri ndi boiga mathire kuria story na ku uguo me mihango-ini yao uguo mihango ria tuthiaga ri ya gukorwo ni congagiriria mwaki wa kigongona kubibia kana gucihiririka maundu maria andu mareka ri mataragocithia Ngai na matarateithia Ngai ri maya gukorwo nimo maratuma miaki ya kungeyuke yakio kigongona-ini gitu kana kigongona-ini kia Ngai uguo akirwo guthiaga
nĩ wagĩrĩirwo kwĩ balance rĩrĩ mĩhang'o yaku na ũtungata wa Ngai na ngiuga ũtungata wa Ngai ndiraria ũhoro wa atungatĩri ndiraria ũhoro wa mũndũ wothe wĩkĩrĩtwo ũhoro wa Ngai thĩinĩ wake mũndũ wothe mũhonoku nĩ harĩ kĩndũ aneirwo gĩa kũramata ũkĩruta wĩra waku nĩ harĩ wĩra ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta kũrutĩra ũhonokio wa Ngai wĩra tondũ ũcio nĩguo tawa wa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na nĩguo mwaki wa kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku warekereria mwaki ũcio ũhore warekereria tawa ũcio ũhore cira wa Ngai haha kũruta mwaki wa kũngĩ-rĩ ndĩrona ta hena rũgano harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro-rĩ hau ũtaiga wega kũruta mwaki wa kũngĩ. Ĩno nĩ TV ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩhoka ũndũ ũngĩ, nĩhoka TV ĩngĩ ĩtanĩtio na kanitha ndũmĩũĩ wĩ ta mũtungatĩri wayo ona ndũĩ na kũrĩa yumĩte no wacoka story-inĩ-rĩ ũkaigua yumĩte bũrũri mũna na ndũmĩũĩ ta mũtungatĩri Ngai wa kĩgongona kĩu na ndũmĩtaũkĩtwo na ndũrĩ waikario thĩ ũgatarĩria ũhoro wayo na nĩ wamĩrega ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ wamĩrega na wamĩrega biũ ũgwatĩirie yakorwo ĩkĩneanĩtwo no mũndũ tawe hitho-inĩ na no gũtungata ĩratungata na ciama no ĩkũringa na andũ no mekũrĩa na manyue kwaya gũkorwo nĩ symbol ya mwaki wa kũngĩ. Ũcio nĩ mwaki wa kũngĩ na mũndũ endagwo rĩrĩ ũmenye we mwĩto waku nĩguo tondũ ndwĩtĩtwo ta mũndũ ũcio ũngĩ niĩ mwĩto wakwa nĩ ũrĩkũ ta rĩu Harũni na Musa na mwarĩ wa nyina othe metĩtwo nĩ Ngai no matiĩtĩtwo na mwĩto ũmwe reke mũndũ atindĩke raini yake we nayo ũtindĩke yaku tondũ mũtikorio kĩũria kĩmwe. For example hĩndĩ ya mũnabii wetagwo Elisha nĩ kwagĩa ng'aragu ariũ a anabii-rĩ magĩthiĩ gũikara na Elisha Elisha akĩra ndungata yake arugĩra andũ aya gĩa kũrĩa mũndũ ũngĩ nake tũthomaga mũndũ ũmwe wa ariũ a anabii akĩhe wĩra ũtarĩ wake akĩhetangua agĩthiĩ gũtua nyeni cia agĩthiĩ gũtua nyeni ina mũcanaga mage onake ndaciũĩ akĩrehe wĩra ũcio uma wake nduma wake nĩ ũkũhetwo wĩra wa kũruga ũguo nĩ wĩra tũrutaga ũrĩa ũtarĩ witũ athire kũingĩrĩra wĩra wene na tiwe kũhetwo wĩra ũcio nyũngũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩna gĩkuũ nĩguo tiga Elisha ekĩrire cumbĩ nĩ cumbĩ ekĩrire kana nĩ mũtu irio icio agĩkĩra mũtu ikĩrĩka nĩkĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ ũingĩrĩire maũndũ atoĩ na nĩ wathiritũ no wĩra wa kũruga nduma wake ndoima chef oima aikare thĩ ũyũ nĩwe ũĩ thuburia iria marugaga nacio nĩguo tarĩu niĩ ũngĩngora gwakwa ũnjĩre ngũrugĩre no tũritũhanĩre mũno ndiũĩ thuburia ya ngima nĩ ĩrĩkũ ndiũĩ ya cai nĩ ĩrĩkũ waya kũruga ngima na thuburia ya cai mũke mũritũhanĩre na mũtumia na ti wega wĩra ũcio ti wakwa niĩ ndigũkobia maũndũ ndikũingĩrĩra maũndũ itoĩ harĩ mũthamaki ũngĩ ningĩ nake egũthiĩ gũcera kwa mũthamaki mũratawe ta rĩu ũrĩa president witũ agĩthiĩ gũcera Uganda ekũu-rĩ akora kĩgongona gĩakĩtwo kĩega mũno agĩkĩrirĩria mũno agĩtũmana bũrũri wake akiuga nĩ mwana kĩgongona gĩkĩ ũguo kĩhana ndĩrenda mũkĩrore wega mũhũre mbica ĩyo mũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai mũmwĩre ndĩrenda kĩgongona ta gĩkĩ na mũthĩnjĩri ũcio nĩ ũndũ wa gũkoma toro wa ngoro akĩreherwo mbica ĩyo
na agĩkĩrora wega akĩrora wega agĩaka kũringana na ũrĩa mũthamaki athanire mũthamaki oka akiuga rĩu kĩgongona kĩa Ngai rĩu mũtigocoka kũruta magongona harĩa mũrutagĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ gĩkĩ twakobia nĩ gĩa gũkobia gĩkĩ kuma kwene gĩkĩ twakobia nĩkĩo mũrutagĩra magongona nĩguo mũndũ ũcio ndarĩkĩrĩirie wega nĩguo maũndũ ma kũrehe mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ngai nĩ arĩ thĩna na ũndũ ũcio nĩguo we wamenya raini yaku wamenya mwĩto waku rũmĩrĩra mwĩto ũcio nĩguo ũtekwenda gũkobia mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo na hau nĩho kĩrathimo kĩa Ngai akũigĩire nĩguo mwĩto-inĩ waku ũtungata-inĩ waku na andũ arĩa makobagia mĩaki ya kũngĩ-rĩ angĩtua gũkũhe rũgano-rĩ no ũrĩre tondũ nĩ storyteller ega eni na ndũ content creator no ti ũhoro wĩ thĩinĩ wake no ti ũhoro wĩ thĩinĩ wake ta rĩu ithuĩ akũrinũ nĩ tũthiaga ũkaigua ũhoro wa kwarahũra nĩguo kwarahũra na nĩ nyendete mũno kwarahũra njĩraga Samia twarahũrĩa kanitha tũtithia tũingĩrĩte nĩ twarahũraga kwarahũra nĩ ũrĩa ũiguaga kũrĩ andũ maraina nja magacokerio nĩ aya angĩ gwathiĩ kwagendia aya na nĩ maramenya maroka gũkũ rĩu rĩmwe nĩ twathire kwarahũra handũ hakĩgĩetha mwanake waiguĩte kaũndũ handũ twarĩkia kwarahũra andũ nĩ mageithanagia mũrĩega ndungata cia Ngai mũrĩega inyuĩ twakora mũrĩega inyuĩ muoka ũguo rĩu mwanake ũyũ rĩ he kaũndũ aiguĩte kega mũno na nĩ gatigagia gakuga thũ cia ngoma rĩu mwanake ũcio akinyĩrĩrwo tondũ mũgĩthiaga ũguo na raini mwanake ũcio akinyĩrĩrwo agĩtukanĩrwo na nĩ arenda gũkobia kaũndũ karĩkũ karĩa so oigire mũrĩega ndungata cia ngoma Turwo njara imitigo cia kũmusta akĩkia ma arĩ rungu rwa metha ũcio nake nĩo kaũndũ ti kwenda gwake ekwendaga gũkobia kaũndũ karĩa araiguĩte karatigia mũno gakũria mũrĩega thũ cia ngoma rĩu tondũ ti kaũndũ ge thĩinĩ wake nĩ atukania ndungata cia Ngai na thũ cia ngoma atukanĩrwo hau tondũ ti kaũndũ ge thĩinĩ wake ti ũndũ ũrĩa ũroima nĩ gũkobia arakobia ũrakobia kĩ nĩguo nduge haleluya nĩ ũguo nĩ ndaiganĩra na nĩ thiomi ingĩ icio haleluya exactly nĩ tondũ nĩ ũndũ ũroima thĩinĩ waku rĩ ĩka ũndũ ũrĩa Ngai agwĩtĩire na ũndũ ũrĩa Ngai agũteithĩtie naguo ũguo tũtige gũkobia na kũruta mĩaki ya kũngĩ tiga gũkobia tareke ngũhe example ya gũkobia ĩmwe yani andũ aya angĩ tũtarĩire mbarĩ ndĩrirwo nĩ Sami nĩ iremba Severian-rĩ kũrigwo Severian tũkĩina-rĩ twendaga gũthiora rwĩmbo ta mũkũrinũ nĩgetha hingi mũno na akũrinũ arĩa makĩũĩkaine mũno na nyĩmbo niĩ nĩ njĩraga ona andũ arĩa mainaga kĩgoco ngamahe example tondũ andũ arĩa ingĩgweta akũrinũ-inĩ-rĩ ti mũndũ ũngĩũka kũnjorota nĩ andũ twĩ ndũgũ hũthagĩra hece ndũmũ ngamata tigai kũina ta hece ndũmũ ũcio mũinĩre wa hece ndũmũ ahetwo nĩ Ngai we ina na mũinĩre waku ũrĩa ũhana no tiga kwenda gũthiora ũrĩa hece ndũmũ athioraga rĩ kiugo kĩu nĩ ona nĩ ira na nĩ moĩ ndanamũhũthaga matiga kwenda kũina ta hece ndũmũ tondũ kĩu nĩ kĩheo gĩake original ahetwo nĩ Ngai we ina na gĩaku rĩu ũkaigua rwĩmbo nĩ ũrageria gũthiora no rũtirathioreka tondũ tiwe ũhoro ũcio naguo wa ũini-rĩ nĩ gũkobia kana nĩ kũruta mwaki wa kũngĩ tondũ nĩ tũkobetie nyĩmbo cia ũini wa gĩkũrinũ nĩgetha na tũgathiora mũno na ũkoraga angĩ nĩ maraita mata gũkũ nginya magĩthiora tondũ nĩ athiorire nginya iromo naya mathioraga thauti rĩu ũhoro wa kũina-rĩ o andũ nĩ marĩ mũinĩre wao nĩguo kwĩ nĩ twathiĩte magomborethi
mabulezi ma mundu wakwite reke ngwete uguo tondũ ti ũru arĩ wa kanitha wa Catholic na rĩu acio rĩ metanaga na mĩaki nĩguo mwaki anga wako mwaki wako wa Judea ũguo rĩu harĩ mwaki wagire andũ matokĩte nĩ matĩrĩte ngĩrũgama tondũ ile andũ aya arĩ ithuĩ hatirĩ andũ tũkũheo nĩguo to magĩtana na mĩaki nĩguo ngĩrũgama ngiuga ndĩtĩkĩria yie ndũgamĩre mwaki wa Benedetto tondũ nĩguo waga na tũkũina rwĩmbo rũrũ rũrĩa rwĩragwo gũkua no mũhaka tũgakua nĩguo ngĩtongoria Mwathani akinya gũgwĩta ithuĩ tuguma kĩinaga tũgĩkĩina tukĩingira kĩbungo gĩa kerĩ rĩ ngĩkĩingĩra na mũinĩre wa gwitũ ũmũthĩ nĩguo Ngai arenda ũthambie ngoro yaku ingĩre na ndũkoige weterere rũciũ mũtirĩ kĩrĩko nake gũkua no mũhaka tũgakua andũ othe magĩũkĩra na ndarama tũkĩina rwĩmbo rũrĩkũ rũu aya nĩ marĩ mũinĩre wao nĩguo ithuĩ tũrĩ mũinĩre witũ nĩguo na nyĩmbo ici ciothe nĩ cia kwambararia ta rĩu ũngĩnjĩra nyine gĩ-Catholic ndingĩhota nĩguo we nawe ũngĩrũine ta mũkũrinũ tiga ndũngĩhota nĩguo Ngai ndagũteithĩtie ũguo tiga stress ina tawe ũguo ũguo inaga nĩguo na Ngai nĩagwĩtĩkĩrĩte ũguo amen tondũ nĩoĩ gĩtũmi gĩa gũkwamũra ũguo na ndangĩgũcirithia atĩ ndũnagoca wega tondũ ndũnagoca taya acio mainaga gĩkwaya rĩ Ngai amĩtĩkagĩra ũguo matariĩ gĩkwaya na nĩoĩ nĩwe maraina we na wĩ mũkũrinũ ũguo ũinaga ona ti kwenda gwitũ aca nĩ gwĩkora wĩkoraga nĩ ũthiũrĩre mũno aya angĩ nao harĩ o ũrĩa o andũ methĩkĩre yao ya maũndũ nĩguo na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkobia mwĩkĩre wa andũ acio angĩ nĩguo tondũ ndũmenya gĩtũmi na ndũteithĩtio ũguo o mũndũ nĩ arũmĩrĩre raini yake na mwĩto wake nĩgetha ũhote gũkinyanĩria ũtungata ũrĩa wĩgĩtwo mbere yaku nĩguo nĩ Ngai haha kũrehe mwaki wa kũngĩ nĩgetha tume tũingĩre kiugo-inĩ rĩ bata mũno no we nĩ ũrona hena thĩna nyũmba-inĩ ĩno reke tũke haha Saũlũ nĩ aitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki nĩguo Ngai acoka amwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga ũrĩa Amaleki mekire nĩguo Aisiraeli makiuma Misiri nĩguo ndĩrenda ũthiĩ ũkahate bũrũri ũrĩkũ ũcio ũrage o kũraga na gĩtarĩrwo mũndũrũme mũndũ wa nja ngamĩra ndigiri kila kitu yakĩrwo nine agĩtarĩrwo athiĩ rĩ we na majunia make moka na indo imwe iria ciamũrĩtwo cia kũninwo nĩ woririo kĩũria nĩ ũrĩa watũmĩtwo nĩ Saũlũ tondũ nĩwe wahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ kũhata bũrũri ũrĩkũ ũcio ti Jesi Jesi ndiũragia rĩu mũndũ angĩrehe mwaki wa kũngĩ we nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki we wa ũrũgamĩrĩre Ngai ndakoria ũcio nĩguo akoria we ũguo wĩta ona Saũlũ ageria gwĩtetera andũ aitũ rĩ nĩo marokire nacio agagia ya
ona mahitia macio ri anga ni andu ndathikiriirie ndaga kuririkana uria Ngai oigite teka muico no amenya muthuri ucio muthamaki ucio aikurukiirio roho muru umite kwi Ngai hari mujeci waikurukiirio roho muru hatire mujeci waikurukiirio niwe tondu we hokeirwo wira uriku ucio ni Ngai riu kigongona kia Ngai niwe wihokeirwo na nie ndihokeirwo ndingirugama mbere ya Ngai kuga ehe assistant wakwa ri niwe urekire u no ndihokeire guku niwe wenda we ukamwihoke ni wira waku gucunga raini cia Ngai cimenyererwo niguo gutikana roho mwaki wa kungi wi hau niguo ukimenyaga ni uru ni ukorio ni Ngai witũ nĩ mwega mũno nĩ twaigua na nĩ twanyita na ngwĩciria ona andũ a Ngai haha nĩ manyita although maroiga sauti nĩ ĩrarengeka sijui sauti iko na nini Ibla mtatuangalilia sauti wanasema inakatakata sana tutikae gũkĩruta wĩra mũru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na ndĩrona no marandĩka ũhoro wa thauti ũcio nĩ cigi nĩwe ũguo Ibla aroiga Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ twaigua ũhoro wa kũruta mwaki wa kũngĩ na ũhoro wa bata wa kĩgongona ũguo rĩ nĩ tũbatarĩte kĩgongona ithuothe na nĩ tũbatarĩte Ngai akorwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu nĩguo na nĩ tũrabatara hinya wa Ngai ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩu na angĩkorwo hena bata wa kĩgongona ti-itherũ nĩ harĩ bata wa Ngai akorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩu ũkũnjĩrĩte humbũrie thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 24 na ũrutani ũcio nĩ woka wega mũno na Ngai akũrathime o tũgĩthiaga na mbere amen tondũ andũ nĩ mataũkwo ũhoro wa bata wa kĩgongona na no megũthiĩ mataũkĩtwo na no tũkũmenya tofauti ya kanitha na kĩgongona ũkũnjĩrĩte kĩambĩrĩria 24 na ndoiga tũkwaria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai bata wa kĩgongona na ũteithio wa kĩgongona na njĩra ya gĩthima na gĩthima kĩrĩa tũkwamba gũthoma kĩa mbere gĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 24 na kĩambĩrĩria 24 yaragia ũhoro wa Ibrahimu ona twaragia nake ũhoro wake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũyũ kũracaria nĩ mũndũ gwĩtwo Abimeleki na tũgĩtigĩrĩra ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciacokire igĩkinyanĩra nĩguo rĩu akĩheo Isaka nĩguo Isaka agĩkũra agĩkinya kũgĩa mũtumia nĩguo kĩambĩrĩria 24 yambagĩrĩria na kuga Ibrahimu agĩta manija wake nĩguo akĩhũthĩra kiugo kĩu tondũ nĩkĩo andũ mekũmenya wega agĩta manija wake akĩmũtũma bũrũri wao athiĩ agacarĩrie Isaka mũtumia ndungata ĩkĩnengerwo indo cia goro mũno indo cia goro cia kũu kwa Ibrahimu nĩguo na ngamĩra akiumagara agĩthiĩ bũrũri ũrĩa Ibrahimu moimĩte nĩgetha akinye kũrĩ andũ ao agacarĩrie Isaka mũtumia kũu nĩguo rĩu ngwenda tũthome kuma 11 24 reke twambĩrĩrie 10 sawa ningĩ ndungata ĩyo ĩkĩoya ngamĩra 10 thĩinĩ wa ngamĩra cia mweneo ĩgĩkũra ĩgĩthiĩ ĩkuĩte mĩthemba ya indo ciothe iria njega cia mweneo ĩgĩgĩũkĩra ĩgĩthiĩ Mesopotamia ĩgĩkinya itũũra rĩa Nahor ĩkuĩte indo iria njega cia mweneo na kĩhwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ anja mathiaga gũtaha maĩ ĩgĩtũma ngamĩra ciayo iturie ndu na kũu ngariũko ya itũũra rĩu hakuhĩ na gĩthima kĩarĩo
kia mai ha twina maundu matatu twina githima hena ndungata Niguo. manager wa Ibrahim Manager wa Ibrahim. na ena indo iria njega muno cia kuma kwa Ibrahim Cia Ibrahim. na nĩ akinya gĩthima-inĩ kĩhwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Andũ anja mathiaga gũtaha maĩ. andũ anja mathiaga gũtaha maĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩka maũndũ Niguo. nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa gĩthima-inĩ gwathiagwo Niguo. na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndungata ĩno yakinyire hau Niguo. na tũiga tũkwaria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai Niguo. na njĩra ya gĩthima Niguo. na nĩ twaigua nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gĩthima-inĩ Niguo. kũrĩa ũtungataga Niguo. ndungata ciũkaga gĩthima-inĩ thaa cigana mũrĩkanĩire mũrĩgomanaga thaa cigana Thaa cigana. akorwo mũgomanaga thaa igĩrĩ ũcoke ũkore mũndũ ahiũkahiũkĩte thaa inya Na nuthu. Kĩgiragia thigino. rĩu tirio ihinda rĩrĩa rĩthiagwo gĩthima-inĩ Gĩthima-inĩ kĩu. nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa mũrĩkanĩire inyuĩ tũrĩgomanaga service ya mbere thaa ici Niguo. ũndũ ũcio nĩ ũĩkaine Niguo. haha nĩkĩo tũrathoma ihinda rĩrĩa andũ anja mathiaga gũtaha maĩ nĩ kũrĩ ndungata yũkĩte gĩthima-inĩ na indo njega mũno Niguo. cia goro cia kuma kwa Ibrahim Niguo. reke tũke haha ndĩrenda tuoye ndungata ĩno arĩ roho mũtheru Niguo. ũrĩa ũkaga gĩthima-inĩ kĩu tũthiaga kũnyua Niguo. ena ũtonga wothe wa mũciĩ wa matigiri Amen. agoka gĩthima-inĩ akehurũkĩra hau Niguo. rĩrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkwo Gũtirũkagwo. nĩ arĩa mokaga gĩthima-inĩ kĩrĩkũ Kĩu. kĩu roho wa Ngai already nĩ okire na oka ndanoka moko matheri ena iheo cia goro ena indo cia goro cia mũciĩ wa matigiri nĩ oka gĩthima-inĩ reke rĩu tuone rĩrĩ maũndũ marĩa mekumĩra rĩu kuma hau Niguo. nĩgetha tuone bata wa kĩgongona bata wa gĩthima Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ wa Ibrahim rĩ, angĩahĩtithanirie itha kana second, andũ aya anja makorwo ithaa rĩa gũtaha maĩ nĩ ikinya nĩ matahira na mathiĩ nĩ angĩatũreheire thĩna ona ithuĩ tũtingĩonire kĩrĩa tweteire kuona ha nĩguo ithuĩ tũngĩrĩ thĩna ningĩ tũngĩambĩrĩria rũgano rũngĩ ta rwa Adamu na Hawa haya korwo okĩte rũcinĩ angĩaikarire hau anoge arigwo kaĩ gũkũ thiaga atĩ ũyũ no akinyire o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire o rĩrĩa andũ anja a itũũra rĩu a bũrũri ũcio mathiaga gũtaha maĩ gĩthima-inĩ kĩu haya ningĩ ĩkiuga atĩrĩ haya ndungata ĩno nĩ yahoire Ngai ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha reke tũthome twerobu ningĩ ĩkiuga atĩrĩ we Jehova o we Ngai wa Ibrahimu mũthuri ũrĩa mũnjathi ndagũthaitha ũndũ ũngĩ mũnyaka ũmũthĩ ũgĩtuge mwathi wakwa Ibrahimu amen ũyũ nĩ mũndũ ũratungata rungu rwa toguo kugaga atĩ you are deputy kana mũnini waku atungataga atĩa rĩrĩa ũtarĩ ho nĩonanagia riri waku kana hĩndĩ ĩyo we nĩwe kusema rĩu mũthenya ũcio kana nĩo kana ithueri paka ikienda panya utawala rĩu ũyũ ona mahoya marĩa arahoya ndarĩa Ngai ndeithia tuga ũcio ũndũmĩte mwĩke wega
ika mwathi wakwa wega I ndungia munyaka ni tondu wa mwathi undu ucio andumite ri reke ukinyanire na ndugukinyanira ni undu wakwa ni tondu wake niguo ucio unjathaga tondu nie ndio ndungata ika mwathi wakwa maundu mega Ibrahimu maundu mega ati ta one ndikirungi haha itherukiro-ini ria mai nao airetu andu aria me itura aria ene itura riri ni hindi maroka gutaha mai na okete gucaria mutumia wa Isaka riu haha ni urona roho mutheru okete gucaria muki wa gaturume githima-ini kiria gitagwo Theophilus Church roho wa ni urona roho wa Ngai okete na iheo cia ngoro acarie muhiki wa gaturume kuu githima-ini kiu na agoka na akehurukira hau nigetha arore uria maroka gutaha mai thaa ria kinya airetu aria maroka gutaha mai behavior ciao mikire yao ya maundu mitungatire one wife material iria ngatuika muhiki wa gaturume hau ni hoturi ucio ni roho wa Ngai urarora okite agaikara tuika muhiki wa gaturume akarora basta mutungatire wake akarora Asa mutungatire wake akarora mutongoria wa kigoco mutungatire wake niguo akarora muhoere wa andu acio o mundu wothe kuu akarora mutungatire wake onekana ni arakinyaniria ikiro cia gutuika muhiki wa Kristo undu horo wa kwimenyerwo muno kigongona kia Ngai to niho tugomanaga na niho muhiki wa Kristo ekuma hau githima-ini kiu gitagwo Theophilus githima-ini kiu gitagwo Christian worship niho muhiki wa Kristo ekuma haya haleluya na gugikinya atiri ati 15 ona itanarikia kwaria riu ndungata iyo itanarikia kwaria uyu Rebeka akiumagara muiretu aciaritwo ni Bethueli muru wa Milika mutumia wa Nahoru uria muru wa nyina na Ibrahimu na ari na ndigitho yake kiande nake muiretu ucio ari thaka muno akionwo na ari muiretu gathirange niguo ndonanitwo nake ni mundu nake agikuruka agikinya itherukiro-ini ria mai riu agikiyuria ndigitho yake mai agicoka akihaica hindi iyo mundu wa mbere gukinya ari Rebeka niguo ani andu aria mathiaga kigongona-ini ihinda riria riagirire ihinda ria tene uyu ti wa gutindikwo ndaratindikiririo wira uyu aroka ihinda riria riagirire ni akora muthuri ehorereire hau na ngamira ciake ikomete hau nake ekuhoete atia ndaguthaitha niguo muiretu uria uriuka gutaha mai niguo ndimuhoe mai ma kunywa ahe niguo acoke ahe ngamira reke kurituika ucio niwe muhiki wa Kristo wa Isaka niguo ahoya na niho twathoma ndungata itanarikia kwaria uguo kwaragia na Ngai Rebeka agiuka ena ndigitho kiande tondu ni ihinda riria airetu mathia gutaha mai na thiini wa undu uyu ni ihinda riria riagirire riu ni urona Rebeka nioka niguo Rebeka noe wari itura riu kweri muiretu ni urona aria angi no kwibondwa marebondwa no wanja mareha kana wanjiru guko no nake Rebeka ena ndigitho ni athie githima-ini tondu ihinda ria guthie githima-ini ni riakinya no muhiki uyu wa Isaka ndejipondoete tondu kwijipondoa ri ni gucarithagiria andu aya Ngai exactly ni aramenya maundu magire ni gwikwo ihinda rina akona nginya ndibondoe reke ngambie kwibondoa ringi mathia githima-ini thaa kenda ni tu
uguo kwambiriria kwibondora ndibondoraga mathaa meri kwambiriria mugwanja nigetha ndikinya githima-inĩ ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ndungata cia Ngai reke twĩmenyagĩrĩre na tũmenyage ihinda rĩa gwĩka maũndũ ma Ngai ũrĩa magĩrĩire. Ngai ti wa mũgongocanio ro, Ngai nĩ wa mũbango. nĩguo Ona kĩambĩrĩria tũthomaga atĩ nĩ kũbanga abangire thĩ, ũguo Ngai nĩ wa mũbango. Ngai witũ nĩ Ngai wa Nĩ Ngai wa program, nĩ Ngai wa mũbango. Ndekaga maũndũ ũguo kiundugo. Haya, nayo ndungata 16 twathoma. Okay, ithima cia tene rĩ cienjagwo handũ haikũrũku ũguo. Ciaikũrũkagwo na ngathĩ stairs ũguo ũgaikũrũka kũrĩa gĩthima-inĩ. Rĩu tũrona Rebeka nĩoka na ndigitho yake nĩaikũrũka nĩataha maĩ aiyũria ndigitho. Rĩu nĩ kwambata arambata. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩteng'era ĩmũtũnge ĩkiuga atĩrĩ, tahe tũĩ twa ndigitho ĩyo yaku ngunde. Haya, haha nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndigitho tũngĩmĩgerekania naki, nĩ tuge ĩigana mũtũngi kana Kenya kĩrĩa gĩkuaga maĩ tene nyũngũ. Ndĩra tũhũthĩre rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa eroreri aitũ mangĩnyita. No mũtũngi ũcio mũtahaga maĩ naguo wa rita 20. Reke tuge ndigitho ĩigana atĩa? Ĩigana ũguo. Mũirĩtu ũcio nĩ ambĩkua na kĩande nĩoka nayo ĩiyũrĩte maĩ na nĩ kwambata arambata handũ hahana ũguo. Mũthuri nake rĩ nĩokĩra oka amwĩra he tũĩ twa ndigitho yaku ngunde. One, Rebeka ndarĩ na gĩkombe gĩa kũmũtahĩria kana kaihũri kana gacuku kana kĩ. Haya, angĩiga maĩ macio thĩ mũthuri ũyũ ndehota kũinamĩrĩra akunde maĩ marĩkũ macio. Ehe, nake akiuga atĩrĩ, kunda mũthuri ũyũ kunda maĩ akĩhiũha akĩgũithagũithia ndigitho yake akĩmĩnyitĩrĩra ĩrĩ o kĩande, akĩmĩnyitĩrĩra akĩgũithagũithia akĩmũkundia maĩ. Amen. Ndigitho ĩ kĩande mũthuri rĩ agĩkundĩrĩra maĩ. Na maĩ macio kundĩrĩra rĩ no Rebeka kũinũkia andũ a Ngai nĩmo maya anoga agĩikũrũka ambata. We nawe ũkira gĩthima-inĩ nĩ ũramenya gĩthima kĩ harĩa ndũgũthiĩ kũnyua maĩ. Rĩu niĩ njikũrũke ndahe maĩ njoke ũkundĩrĩre maĩ kora nguga atĩa? Na maĩ maya nĩguo ndanoga ngĩmaruta irima na nĩguo ndambata stairs ici ngathĩ ici. Kwani unanibembaje? Niona Maslay Queen Maslay Queen marĩa tũkoragwo namo. Kwani mzai kwani unanibebaje? Ona ndangĩruta mzai gwĩta Mbuyu. We Mbuyu angĩgwĩta mũthuri ũcio nĩ angĩaikirio ciugo korwo nĩ ũmũthĩ. No, Rebeka akĩhiũha wandaroka kahora nĩgetha akundie mũthuri ũyũ wahoya maĩ, akĩnyitĩrĩra ndigitho akĩmĩgũithagũithia nĩguo mũthuri agĩkunda maĩ. Ũtungata ũrĩa tũtungataga nĩguo ũtungataga atĩa? Nĩ gũtindĩkĩrĩrio kana nĩ gwĩtũma kũjitũma ũtungata-inĩ wa Ngai nĩguo gũkũ gĩthima-inĩ ũtungataga atĩa? nĩguo na arĩkia kũmũkundia agĩcoka akiuga atĩrĩ, ngamĩra ciaku onacio nĩ ngũcitahĩra o nginya ciganie. nake Rebeka agĩkĩhiũha. Ndiũĩ kana ũratara mahiũha maya. Ndĩratara nĩ hiũha ningĩ rĩngĩ. Rĩu ningĩ nĩ ahiũha kuonoreria maĩ macio marĩ ndigitho yake mũharatĩ-inĩ, agĩcoka agĩteng'era. Rĩa mbere akĩhiũha, rĩu ningĩ amũrĩkia kũmũkundia akĩhiũha
akionoreria mai ndigitho-ini agicoka agiteng'era githimba-ini ringi atahe mai o nginya agigitahira ngamira ciake inyue mai nginya cigani na o ni wira wa mwitomo hatiri mundu umwirite atahe mai gutire mundu wirire Rebeka maundu maya ni kwiheana ni kwineana uguo muthuri ucio anyotete ona ici ngamira inyotete o atia o uguo muthenya umwe nä ndoigire nä harä kaå ndå test kanitha-inä ngiuga å må thä gå tikå hothwo no akä må nderire so tå kä rä kia na ngiuga nä yathira nyone kana nä harä må ndå å kå ririkana gå tinda hothwo nä getha nyone atä rä rä ä må hothaga nä gwä tio kana må hothaga å ndå umä te thä inä waku utumite thiini waku nä kå rä andå moimire makenete må no makiuga muthenya twagå må thä ndanaririkana no nä harä må tumia wacokire akinya må rango-inä akiuga må tungatä ri tå tinahotha hatiagaga omwe tå tinahotha kä mwä ra kä andå githä ti kä o kä rä a hotha acio angä nao makegerera rä u haha twä na andå aigana makenete twä na andå atatå harä moimire nä magwä ra harä werutä ra kå hotha na nä harä makobiria må tumia å rä kå nä harä makobia må tumia å yå harä thuru ithuä twakä gwä rwo kabarä a mekumä te kä reke na ithuä tå ho tå hothe tu tondå nä kå rakä hothwo tu thä-inä wa andå aya atatå rä nä warathimirwo nä må tumia å yå tondå ahothia kuma Nĩguo. ngoro-inä yake to Rebeka aretå ma nĩguo ti må ndå mwä rire no nä aramenya å guo nä guo njagä rä irwo nä gwä ka nä ngå tungata onakorwo ndinaheo wä ra å cio rä niä nä ndä rona nä kwagä rä ire gå tungata nĩguo nä ngå tungata to nä kwa ngai ndä ratungata nä kwa ngai må nene ndä ratungata na wira å yå tä gå tindä kä rio ndä ratindä kä rio umä te thä inä wakwa Rebeka agä tå ma agä taha mai o nginya ngamä ra cikä igania hau hakå hotha njuge hanini rä kwä rä ndä kä gongona-inä o gä kä gä a Theophilus tå kä hoya må no maita merä ngä ra andå atä rä rä umä rai ngai anjä ra atä rä rä nä arekereria nyå mba cianyu atumia meho marutaga wä ra makambuni-inä makä å kaine na methirikainä makä geithania å guo ta ngeithi å guo ngeithi cia kä nyå rå rä ä kayå nake må tungatä rie gå ikara atä aroiga nä twarekerio nyå mba na komborete na hakanyama ka ngiri 10 å cio gä thira å guo ngä mä ra to må tinetä kia rä nyå mba iria ikå rekereirio niä ndikå reka cikä atä icoke nä ndaciamå kä ra na moko merä ciuma cianyu no nä ndaciamå kä ra ngai akä ario hä ndä ä ngä ä hä kai å guo andå a ngai må ndå kä ndå kä rä aigä te må thithå wake wa hitho rä agae maita maigana maita merä må rehe kanitha-inä o atumia arä arä å mwe arä na 600 bengi akiuga ä tondå nä akä rutaga å ira å guo gä irwo nä kå rehe 300 na rä u korwo nä ta rä u ingä rä social media må hunjia å rä andå magaekä rä a aigä te ndarutire moima hau nja morire kanitha mora kanitha rĩ he mũtumia warĩ na 100 bengi na ithe matirwo magaĩ na gatagatĩ agĩthiĩ akĩrehe ciringi 50 na nowe wokire acio angĩ mokaga ithuĩ nĩ twagĩcereirwo nĩ gũkiuga kwagayai no kĩrathimo nĩ kĩrathimo nĩ gĩthire ũndũ ũrĩa nderutire rĩ mũtumia ũyũ nĩ arathimirwo mũno na ahũraga nguo ũyũ wa ciringi 100 ngai nĩ amũteithĩtie akagũra mũgũnda wĩka 3 rĩu ena rori ciake oimire kũhũra-inĩ kwa nguo nĩ ũndũ wa ciringi 100 na kwĩhokeka ũyũ nake wa 600 rĩ akiumĩra haha njatha-inĩ o haha borithi-inĩ rĩ akiumĩra Jackson rĩ agĩka accident akĩgũtha mũndũ wa bikibiki akĩũraga akĩrwo nĩgetha kĩci ĩthire rĩ na ithuĩ tũhithanie rĩ tũrenda 600 ma 50
githe tia gikombe 50 mũrũ wa nyina kesi hithani na kesi githirate mbeca ici nĩ ciathira ciothe rĩu agĩcoka kanitha-inĩ ahũmĩte mũndũ wa Ngai kai wonagio rĩu nĩ ũguo ndĩrenda gwĩkĩra ciugo icio hinya andũ nĩ gũkorwo makoragwo magĩkobania matiĩkaga ũndũ original wa Ngai nĩguo na Ngai nĩ andeithie ndigakobie na angĩagũtindĩkĩrĩrio na angĩagũtindĩkĩrĩrio agũtindĩkĩrĩrio matihana Rebeka aya rĩ matiratuĩka wife material ya Kristo asa wife material ya Kristo nĩ mũndũ ũretũma nĩguo mũndũ ũreka ũndũ kuma ngoro-inĩ yake ta rĩu he andũ tuonaga mĩtandao-inĩ mũtumia arĩ na mwarĩ na nĩ arwarĩte mũno arĩ mũritũ so nĩ macĩbĩte mbia makaiga mbia tondũ aheagwo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo no Ngai rĩ no mũtumia ũcio nĩ okire kanitha-inĩ na kĩhoyo Ngai ũreke mũtumia ũcio ndakanone mathĩna ihinda rĩake rĩakinyanĩra rĩa kuohoka na Ngai akĩigua naya nĩ maigĩte 200,000 merĩ nigetha ũndũ wothe ũngĩhanĩka tondũ atwaragwo thibitarĩ cia goro nĩ magakorwo na mbia nĩguo Ngai akĩmateithia akĩmahonokeria ngiri ciao 200 rĩu nĩ ũrona mũtumia ũcio okĩte kwĩ mũtungatĩri nĩ wahoire na Ngai nĩ aiguire ũguo rĩ niĩ ndoka gũcokia ngatho agĩkĩra ciringi 100 merĩ akĩrehe 10 divided by 10 times 10%, 10% ya 10% maita 8 Ngai nĩ akũhonokeria 200 ngiri 200 nĩ wahonokerio no ũthiĩ mbere yake na ciringi 200 atĩ igongona rĩa nĩ iragũtura ona 200 macio maku merĩ nĩ kũra mora kaba ũtangĩaruta kaba ũngĩathi kũra kĩndũ rĩ tondũ nĩ kũra ciora kaba ũngĩarĩa mũgate na coca icio nĩ kũra hau kambe ndukanarute kĩndũ na gũtindĩkwo itirĩ kĩrathimo wĩheanage wĩtũmage ta Rebeka nĩguo reke tuone rĩu maũndũ marĩa macokire kumĩrĩra hau na gũgĩkinya atĩrĩ 22 atĩ ngamĩra ciarĩkia kũnyua maĩ mũndũ ũcio akĩrutaga kũnjũ tathoma 21 tũngĩtaya Ngai nake mũndũ ũcio akĩmwĩrorera mũno akirĩte ki akirĩte ki rĩu mũthuri akirĩte harĩa Jehova nona harĩa akirĩte ũguo arerorera mũhiũko wa gũikũrũkaga irima-inĩ gũteng'era gũka gũitĩrĩra maĩ mũharatĩ-inĩ gũcoka irima-inĩ akirĩte ki nĩkĩ amenyekana Jehova nĩ agacĩirie rũgendo rwake kana tiguo rĩu akirĩte hau nĩkĩ ararora nĩ wife material nĩ mũtumia nĩ mĩtugo ya mũirĩtu mũtumia wĩna mĩtugo mĩega nĩ ndĩmũhoire maĩ ũrĩa ngũhoete Ngai angundia acoka oe oiga nĩ egũtahĩra ngamĩra o ũrĩa ngũhoete rĩu reke ndore mũtahĩre na mũthiĩre mũno tikĩrĩa ũraruta ta mũrutĩre ũrĩa ũraruta watwĩra he mũtumia warehire ciringi 50 mũrutĩre ũcio rĩ nĩguo wamatire gũtiamatire kĩrĩa arehe mũrehere mũtungatĩri nĩguo ũrabatarania kũo Rebeka athiaga anunĩte rĩu nderutĩire maũndũ maya atĩa mũthuri ũyũ oigire nakũ njugire nĩkĩ atĩ nĩ ngũtahĩra nyamũ ici ciake maĩ rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩ nyamũ ici nĩ ndĩhĩngĩcire
kiu nikio muthuri ucio akirite eroreire no Rebeka arahiuka agoka agateng'era akabatia mai akaitira ndigithu mwarate-ini 22 na gugikinya atiri ati ngamira ciarikia kunyua mai mundu ucio akiruta gakunju ga thahabu kanuthu ya sekeri kagithimwo na tutuo twiri twa sekeri 10 cia thahabu tugithimwo twa kumwikira moko niguo mundu ro tungataga erutire niwe wamukagira utonga wa matuine. Amen. Amen. Iheo cia goro ciheagwo cio niguo ni amba aheo thahabu na ekirwo gakunju bango cia thahabu moko mundu ucio ni agemio ni aheo iheo cia goro ikirite andu aria angi niguo cioneka niki ni undu wa mutungatire niguo akimuria atiri we mwari wao tanjira ningere wathoguo mucii kwi handu tungirara nake akimwira atiri ndi mwari wa Bethueli muru wa Milika uria aciarĩire Nahoru akimenya mundu ti uki mundu ni uyu ona ningi agicoka akimwira atiri twina ruhuti ona ria ria kurio ni nyamu riganu ona handu hangirarwo nake mundu ucio akiinamiria mutwe akigoca Jehova. Amen. Na mundu kondo ruga rora kuinukio kwa Rebeka ri kondo ni to muthi uyu airitu no mainukia andu kwao mucii na nona erira muthuri uyu kinyaria ria kurio ni nyamu riu we uramakio ni ria ai na kana no ainukio nura imagine ugikora muiretu umu approach wabirie kwaria nake ekwambia gwikira mathabu mariku jigua mapa korora mucii na kiratu huyu naye anaona mimi ni type yake ni lika yake makabiria korora kanira Spain ni ratwarithia ngari maundu maingi makirora ko ni umuthi uyu muthuri ni angiarituhirwo muno no arituhirwo muno ni muturire niguo tondu Rebeka ndangiaririe nake aramwikira mathabu na menye haha uyu aretwo muthuri no uyu igire haha ni nyarari ya ritu gathirange kai magera ndeka cia kwaria kura kibatarania kwinyihia muno kugia na ungi munene waya kukurwo ni irathimo ici ni undu wa mwitio waku utari na njira na ihinda nirikinyire Ngai akwamba ihinda nirikinyire ni gutumanirwo na iheo cia goro no we niguo ni undu wa mwitio na kwigua ndungiciamukira no ni ciamukagirwo ni andu aria moi gutungata niguo na ni gutungata gutari gwa kuringiririo niguo asa ni gutungata gwa kuma ngoro-ini thiini kuma ngoro-ini thiini tareke hanini haha mundu wa Ngai airitu aria mekuo thikũ ici na atumia aria makiri kuo ri no mahituke kigeranio giki nĩ hinya nĩ hinya mũno tondu giki ndarora ri giothe ndona ni kigeranio kia Rebeka na kĩritũ na ni kigeranio kĩritũ mwari wa ithe witũ wekithio ne wiki na itahiro ria maĩ ri ni teguthia rũĩ wiki umuthi tondu ni githa gĩa gwĩtaha maĩ na hatirarũmĩra mũndũ ũngĩ warĩrĩ wagoka kũmũteithia maĩ mahe ndigithu iriku mahe ngamĩra iriku nikio ngona tuthomereire haha kĩanda hanini nake mũirĩtu ũcio 28 agĩteng'era ageni akihe anyina ndeto iringaine na ũhoro ũcio ũguo mũciĩ kwĩna andũ matirathiĩ gĩthima-inĩ no rĩrĩa mona mwarĩ nĩoka na indo cia thahabu na rĩrĩ Rebeka arĩ na mũrũ wa nyina nake etagwo Labani nake Labani ũcio akiumagara na ihenya
agĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio akĩmũkora hau itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ agĩkiuga atĩrĩ ũka ũtonye mũciĩ thate wanu ũka ũtonye mũciĩ we mũrathimwo nĩ Jehova ũrũgamĩte haha thome nĩkĩ nĩngũthondekeire nyũmba ona handũ ha ngamĩra naoci tarora haha Labani oima mũciĩ haya ndanathiĩ gĩthima-inĩ we no rĩrĩa onire indo iria mwarĩ wa nyina oka nacio cia thahabu agĩteng'era nake gĩthima-inĩ nĩguo aroreka na tũtiganu nake agĩteng'era gĩthima-inĩ Labani nĩoka mũno ndĩrenda ũgombe rĩrĩ ndĩranyita rũgano rũu wega rũkangenia ndĩrĩ ruga ĩrĩa oka nayo mũndũ wa Ngai ũrũgamĩte haha nĩkĩ harĩ nĩ tota icio tiuma na Rebeka Rebeka nĩ gũtungata atungatire ti rũgano okire naruo ũyũ oka na rũgano na gũthondeka kanua mũrĩithi mwega na tonyonire rũgano rũrũ rumĩte indo-inĩ iria onire na mwarĩ wa nyina nacio mwana wa na akĩaguthũka gĩthima-inĩ tondũ nĩkuo indo ciro nĩkuo mbeca irĩ nĩkuo kũragĩtigire nake nĩgetha oke one ciake na ingĩthiĩ na karũgano kega rĩ angĩkorwo no mayataha rĩ angĩkorwo no mayataha ngwĩciria niĩ ngũka na maita merĩ reke thondeke ruga no ta njĩra atĩrĩrĩ haha Labani onake nĩ arageria tondũ amenyera kũ mũndũ nĩ arenda kũrara amenyera arenda kũmenya atĩa mũndũ ũyũ okire rĩ nĩerwo nĩmekwĩrĩtwo ndona nĩmekwĩrĩtwo rĩu we amenya ũcio nĩ niĩ ngũgĩra nĩaiguire aigua rĩ amenya ngũthiĩ na rũgano ngũthondeka kanua we mũrathimwo nĩ Jehova ũikarĩte haha nĩkĩ nduke mũciĩ na nĩngũthondekeire nyũmba nake mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩtonya hatirĩ indo cia thahabu arutire aca tondũ ciarĩte kĩrathimo kĩarĩ nĩgĩathiĩte kĩarĩ gĩthiu tuma rĩrĩ tondũ nĩ harĩ ithima ingĩ ngwenda tũthome tuma nĩ kũrĩ iheo cia goro nĩguo cionekanaga gĩthima-inĩ kĩa Ngai amen kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kũrĩ iheo cia goro nĩ kũrĩ tonga wa goro umaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo na wonagwo nĩ andũ arĩa merutĩire gũtungatĩra Ngai tungatĩra Ngai na ngoro ĩmwe nĩ kũrĩ iheo ciĩkuo hithe nĩ kũrĩ iheo iria tũtũraga twĩriragĩria nĩguo ũtonga wothe wa matu-inĩ wonekaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩcio ici ciambĩrĩria kũnyitwo nĩ Rebeka nĩguo to icio harĩ ingĩ nyingĩ mũno nĩguo korwo nĩtwathoma na hau tiga ndĩrenda tũthome gĩthima kĩngĩ nĩguo nĩ tũngĩaigua ũrĩa ongereirwo indo ingĩ cia thahabu no aya rĩ maheagwo nguo na indo ingĩ we nĩguo iheo we cia mũtikanegene nĩ mũmothoni no andũ arĩa megwatagĩra iheo cia goro ta thahabu nĩ arĩa moĩ gũtungata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩ nĩ tondũ mũheani wa indo ici akoragwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mũtungatĩre nĩ ũramata mũthiĩre wa kũingĩra gĩthima-inĩ nĩ ũramata mwambatĩrie wa maĩ nĩ ũramata mũkundanĩrie wa maĩ nĩ ũramata twaigua atĩ mũthuri ũyũ aikarĩte akirĩte ki eroreire ũrĩa ũratungata gĩthima-inĩ warĩkia gũtungata indo cia goro cia thahabu nĩ ũkũinũka nacio amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen ũguo ũtonga witũ maũndũ marĩa twĩriragĩria nĩguo makoragwo kĩgongona-inĩ nĩguo kĩa Ngai amen tũtanathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩngĩ rĩ ngwendaga twambe tũikĩrie ndagĩka ĩmwe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha twambe tũgĩkunde tũmaĩ
na nigetha wira ucio kirutike wega niguo ibla twikirire rwimbo nigetha twambe tuhumuke hanini. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na rira twikaga o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gate gya thingu. We wamukagera bathaka. Amukera bathaka itu. Amukera igongona ritu. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakirakara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Maya
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa jitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira Father na Ngai nĩ atũtwarithitie wega tukimenya bata wa kĩgongona. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na nĩ atũtwarithitie wega na Ngai akuonekanĩra mũno. Ũũgĩ ũcio nĩ ũũgĩ wa Ngai na nĩ ũtaũku wa Ngai. Niĩ mũndũ ndĩrathekerera nĩ Labani tondũ areciria kwĩ ngũrũ ingĩ ciatigara. Areciria kwĩ betha ingĩ ciatigara. Na cironwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwaria wega. Na cironwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwagĩria kanua. Ũguo mũtungatĩra nĩ tofauti. Nĩguo. Ngai arokĩgocwo mũno. Amen. Tũrĩ thĩinĩ wa ngurunga ĩno nĩ mahoya ma rũcinĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ngwendaga andũ aya Ngai mamenye atĩrĩrĩ, atĩ kĩgongona rĩ ũtuĩkĩte kĩambagĩrĩria ngoro-inĩ ya mũndũ. Ngoro-inĩ ya mũndũ. Na kĩgongona nĩkĩo gĩtungataga Ngai gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ. Nĩguo. Tũngĩmenya atĩ ngoro ĩrĩa ĩratungata Ngai na ngoro ĩrĩa ĩretua ta Labani, to Labani haha ciugo iria araria rĩ ikĩrĩ cia mũndũ mũhonoku. Nĩguo. No tiwe wĩtĩirwo ihinda rĩrĩ na tiwe wĩhokeirwo thahabu, no nĩ aracienda. Kĩũria kĩu ngũcokia na kĩbungo kĩa rwĩmbo. Ngiuge atĩrĩrĩ, latiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo roho mũtheru agũtaraga. Latiria maya gwĩthima kana ũratungata na Ngai nĩguo nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo. Amen, amen. No waĩrigwo latiri ũndũ ĩkũruta wĩra nĩguo. Nĩ ũrĩciragia ũtungatĩte na Ngai mũno, latiri ĩrakwĩra atĩa? Wona waga kwĩrigwo rĩ, nĩ ũrĩmenyaga kana ũguo nĩguo roho wa Ngai aroiga arandara njĩke kana ũguo nĩguo maũndũ macio ndeka rĩ, nĩ roho wa Ngai ũrandara kana nĩ kũmenyera ndamenyerire. Ũhoro ũyũ tũraria ndagĩka ĩno rĩ, nĩ roho wa Ngai ũrandara, nĩ roho wa Ngai ũrandongoria kana nĩ tondũ nĩ ndamenyerire. Wĩna experience ya wĩra ũyũ. Latiri ya maya ya gũthima nĩ ngoro yaku. Wona waga kwĩrigwo niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũgũthima. Aca tondũ niĩ ngũgũthima na nyandĩke riboti na hũre mũhũri. Ũguo andũ arĩa mathimaga andũ makoiga we wĩna mehia ndũbatiĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ. Ta wĩthime ũmenye kana nĩ roho wa Ngai. Latiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku. Na roho wa Ngai no aingate mũndũ kanitha. Harĩa roho wa Ngai arĩ rĩ, niho harĩ kuohoranwo kwa ũkombo. Ndaingata mũndũ kanitha akohorerwo ũkombo ũcio kũ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. Jesu nake rĩ akiuga atĩa? Okire gũcaria andũ arĩa ega rĩ matibataraga ndagĩtarĩ. Matibataraga thondekani. Ndakĩingata mũrũaru ndamwĩra thiĩ hoteri, ndamũingata thibitarĩ. Gũtingĩhotekeka. Mũndũ ũcio arabatara thibitarĩ. No ndũ kũrĩ mehometuaga nĩ atheru mũno matirenda gũtukana na mehia. Nĩkĩo maingataga andũ. Mathereirio kũ? Matheririe atĩa? Nĩ makiuga. Kaĩ Ngai no acio abatarĩte. Ũyũ rĩ acio makorwo marĩ rĩrĩ. Mwanake ũyũ watigĩtwo mũciĩ ũyũ ũngĩ agĩthiĩ kũingata indo gũitanga indo. Ũyũ agĩitanga indo cia ithe agĩcoka ũyũ watigĩtwo mũciĩ ndendaga kũigua ũhoro wa ũyũ. No ũyũ nĩ mwana wahĩmbĩirio
tondu ithe ari na bata nake ari na bata nake uyu mwaganu Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia niguo na ingĩmenya ũgũikara hau wagĩre ikara hau niĩ njiarĩre Ngai maciaro niguo amen nĩgetha kwa Ngai kũhũrwo rũhĩ mũndũ ũyũ ndaingata rĩ ngũmũingata nja ya kanitha gũiye na mehia akore eteirwo nĩ mũcukani harĩa kwa mũcukani nĩ kuongerereka andũ tondũ no kũhuria thiĩ nake kwa Ngai nĩ gwathi hathara nĩ minus 1 nĩ maciaro marĩkũ twaciara hatirĩ na andũ nĩguo ndũria atĩrĩrĩ matheragĩra kũ na mathingagĩra kũ exactly mathambagĩrio kũ mũndũ ũcio ũrona nĩ mwĩhia ũcio ti wa kũingatwo nĩ wa kũnyitwo wega harĩ bicobu mũrata wakwa wathiĩte ihoya kanitha ũtũrĩte mwaka mũgima ũtarĩ atirika agĩthiĩ ihoya akĩhinga thikũ mũthenya ũrĩa yumire akĩinũka akĩingĩra matatũ mũndũ ũrĩa maikaranire nake haha rĩ arĩ mũrebi mũrebi akĩruta thigara akĩgwatia rĩu agucagia akamũhũra na ndogo Bishop nĩ anyitire mwaki mũno na akĩenda kũhũra mũndũ ũcio no atanamũgũtha aiguire arĩrio akĩũrio uma kũ agĩgĩcokeria we nyuma kũhoya andũ arĩkũ aya ũrenda ũreherwo ahonoki moime kanitha ingĩ moke gwaku ndiũgacarie we ũcio ndũngĩhota kũrehe mũndũ ũmwe ũmũrute mehia-inĩ oke ahonoke akahonokia na kũu oke kanitha e mwega kana akahonokera kanitha haya na tondũ nĩ mũndũ warehe rĩ nĩ ũkuoya ikinya rĩa kũmũruta Jesũ akĩra andũ thiĩi mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa gũtua mũndũ mũrutwo rĩ ti kũingata mũndũ kanitha nĩ kũmũthomithia gũtuĩka mũrutwo wa Kristo rĩ nĩ gũtiga maya na maya na maya nĩ gwĩkaga ũũ no mũndũ ũcio ikara nake haitũ kanitha-inĩ rĩ he kĩmũtĩ gĩkoragwo hau kĩhana mũgumo itanathiĩ hau rĩ harĩ gĩthaka gũtarĩ mũndũ wa kuhagĩrĩria rĩu twambia na mwene ho ngĩgĩtheria gĩthaka kĩu na andũ makĩona nĩ hagĩrĩra rĩu anyui a bangi mokaga hau mũtĩ-inĩ ũcio nĩ ndatũrire na thĩna tondũ ndathiaga ngarutĩra andũ acio bunjo ngamaingata hau mũno kwa nini mnakuja kuvutia bangi hapa kwa kanisa mnajua hapa ni wapi no rĩmwe nĩndathire ngĩingata andũ na magĩthiĩ ngĩcoka kanitha ngĩambia kũhoya Ngai ndĩna ruo Ngai nĩ ndarega andũ acio maroka gũthũkangia nja ciaku na kũrũgama na maandĩko ĩni nderuo we ĩno nĩ ngaraji ĩno nĩ ngaraji ndiarĩkirie mahoya na gũkira ndakirire na ngĩra Ngai nĩ wega nĩ kũndua makanika nĩ wega nĩ kũndua makanika nĩ kũndua mechanic wa gũthondeka iria ngoro ici mitwe no ihurunjũkĩte mĩĩrĩ ĩno ĩharaganĩtio nĩ ngoma thutha ũcio ndagĩire ndũgũ na andũ acio rĩu ndĩmakoraga makinyua bangi maikaire tũhiga ngoya gakwa kahiga ngaiga hau tũgaikara tũkambĩrĩria kwaria ona akorwo matikũhonoka ũma nĩ atĩ nĩ harĩ mbeũ ndaha
nĩ maigua harĩ ũndũ manyita. Ndanona mũndũ okĩte akahonoka mũndũ twarĩtie nake mĩeri 5 mĩhĩtũku akoiga niĩ nĩ ndenda kumbũra maũndũ me thĩinĩ wakwa niĩ tũtũrĩte tũgianĩte na mũhunjia nyuagĩra bangi no rĩu ndoka kũhonoka ĩkorwo ndamũingatire arĩa ndaingatĩte rĩ mbere njane gũkũ nĩ ngaragia Ngai angĩkanjũria mĩoyo ĩyo rĩ ũkamĩruta ngaruta ndĩronire ũndũ ũmwe ndĩrona atĩrĩrĩ andũ matirahunjia andũ nĩgetha makona Ngai tũrahunjia andũ tũihũrie kanitha no ti kũmaroria kwa Ngai witũ nĩguo na ũndũ ũcio ndĩrona nĩ tofauti na andũ arĩa marahunjia andũ makona Ngai tondũ angĩ marahunjia andũ maihũre kanitha na nĩkĩo ũrona mena andũ Daudi thĩinĩ wa Zaburi 78 oigĩte ũhoro wa andũ tũrũndo tũrĩa tũcokanagĩrĩria andũ maracokanĩrĩria tũrũndo twa kũmabĩba twa kũmarĩrĩria thĩna ũbiũka tondũ muoroto witũ ta thĩnjĩri kana ta hunjia kana ta tungatĩri ti kũihũria ti kũingĩria andũ ikenero nĩ kũihũria andũ kanitha nĩguo ũguo nĩ ndona hau hena tofauti nene mũno no Ngai nĩ egũtũteithia tondũ na andũ arĩa mohetwo mũno meciria matirakũra na matirenda kuohorwo na tondũ Ngai nĩ agĩgũtuĩte mekanikari nĩkĩo wĩ haha tũingĩre kĩgongona kĩu kĩngĩkwenda twarie ũhoro wakĩo twa mathaa maitũ nĩ mahĩtũku no tũgũthoma ũhoro wakĩo hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ wega ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 29 nĩgetha tuone ũteithio ũcio ũngĩ ũroneka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũgũthiĩ na njĩra na ihenya. O hau ĩmwe ĩroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Jakubu agĩkĩoya magũrũ agĩkinya bũrũri wa ciana cia mwena wa irathĩro ũyũ nĩ Jakubu nĩora kwao thutha wa kũrathimwo nĩguo rĩu nĩ athiĩ agĩkinya bũrũri wa mwena wa irathĩro nake akĩbaranga akĩona gĩthima werũ-inĩ kĩo gĩthima-inĩ gĩa kerĩ na atĩrĩrĩ hagĩkorwo he ndũũru ithatũ cia ng'ondu ikomete hakuhĩ nakĩo nĩ gũkorwo gĩthima-inĩ kĩu nĩkĩo andũ manyuithagia ndũũru ciao maĩ narĩo ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene haha nĩho kamũndũ ũngĩ gĩthima-inĩ nĩguo ta ũrĩa tuma nake nĩguo na tugire roho wa Ngai nĩwe ũkaga nĩguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩu haha nĩ tuona mũndũ ũngĩ woka gĩthima-inĩ na haha rĩ nĩ ndũũru cia mbũri inyuithagĩrio maĩ hau gĩthima-inĩ na gĩthima gĩkĩ rĩ hena kĩhiga kĩnene mũno na hena ndũũru cigana ithatũ ũguo nĩ tuge o rũũru rwĩna mũrĩithi ũmwe nĩguo ũguo hena arĩithi aigana atatũ no ũyũ nĩ wa kana rĩu ũyũ woka gĩthima-inĩ ũyũ gwĩtwo Jakubu na nĩho ndũũru ciothe cionganaga nao andũ makagaragaria ihiga rĩgathengio mũromo-inĩ wa gĩthima ũguo ndũũru ciokaga igacokanĩrĩra ciacokanĩrĩra arũme acio makanyita kĩhiga kĩrĩa acio marĩ atatũ aya atatũ rĩ metereirie angĩ moke nĩgetha magĩe na hinya wa kũgaragaria kĩhiga kĩu gĩkanyita kĩhiga kĩu nake Jakubu akĩũria atĩrĩ mũrĩ akũ andũ aya makĩmwĩra tũrĩ a Harani agĩcoka akĩmoria nĩ mũngĩkorwo mwĩ Labani Labani ũrĩa tuma nake mũrũ wa Nahoru magĩkiuga nĩ tũmũĩ ningĩ akĩmoria atĩrĩ akĩrĩ o mũhoro reke tũthome 7 agĩcoka akĩmera ũũ atĩrĩrĩ mũthenya nĩ mũnene ona ihinda ti ikinyu rĩa gũcokanĩrĩria mahiũ nyuithiai ng'ondu
mai muthi mugacire Mũgacirĩirie. makimucokeria atiri tutingihota gwika uguo tiga o nginya riria andu ciothe iricokaniririo hamwe nao andu magaragaria ihiga rithenge muromo-ini wa githima na hindi iyo tunyuithie ng'ondu uguo ni maruta uira ati ithuni tutingihota kugaragaria ihiga riri Tutingĩhota kũrĩthengia. twetereire arĩithia acio angĩ moke tũingĩhe tugaragarie ihiga Nĩguo. na o ihinda oro riu aragia nao Rakeli agĩũka na ng'ondu cia ithe nĩ ũndũ nĩwe wacirĩithagia. Amen. Rakeli nake nĩoka gĩthima-inĩ Nĩguo. na gĩkinya atĩrĩ rĩrĩa Jakubu onire Rakeli mwarĩ wa Labani mamawe na akiona ng'ondu cia Labani ũcio mamawe agĩthengerera hau gĩthima-inĩ akĩgaragaria ihiga akĩrĩthengia mũromo-inĩ wakĩo nake Jakubu we mwene agĩkĩnyuithia rũũru rwa Labani mamawe maĩ Na rĩgaragarie wiki. arĩgaragaria no arĩithi megwetereire Arĩithi mo. maingĩhe magaragaria ihiga hinya witũ ngoragwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Amen. ũrĩa wĩna hinya witũ akoragwo gĩthima-inĩ kĩa Ngai. Amen. Ũcio nĩwe ũtwĩkagĩra maũndũ marĩa tũtangĩhota. Nĩguo. Maũndũ marĩa matũgĩtĩra hinya we ena hinya wa Nĩguo. kũmeka na ndoragia ũteithio wa mũndũ. Nĩguo. Maũndũ marĩa andũ aitũ matangĩhota, maũndũ marĩa arata matangĩhota, Nĩguo. ũrĩa wĩna hinya witũ akoragwo kĩgongona-inĩ Kĩa Ngai. tuĩka wa kĩgongona kĩa Ngai. Amen. Thiaga ho mahinda marĩa magĩrĩire na nĩ ũkwamũkĩra hinya ũyũ, nĩ ũkũgomana na ũrĩa wĩna hinya waku Nĩguo. na maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra. Nĩmegũka wega. Reke tũthiĩ gĩthima-inĩ kĩu kĩngĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Nĩguo. na tũgũthiĩ thĩinĩ wa Rama Rama 2 gĩthima kĩa mbere tuma na ũrĩa wĩna iheo citũ cia goro akoragwo gĩthima-inĩ kĩa Ngai. Nĩguo. Ũrĩa wĩna hinya witũ ũrĩa we wĩtagwo hinya witũ akoragwo gĩthima-inĩ ũcio atwĩkagĩra maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ matangĩhota. Ngai arogocwo. Amen. Ngai witũ arogocwo mũno. Labani haha agaragaria ihiga wiki. Jakubu. I mean Jakubu agaragaria ihiga wiki. Wiki. Na arĩithi megwetereire maingĩhe nĩgetha magaragarie. Nĩgetha merane hahĩ magaragarie. Tũgaragarie ihiga tũrĩ aingĩ. Ũguo ti ũingĩ wa andũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai tondũ nĩwe hinya witũ. Nĩguo tondũ Ngai nĩwe ũhoti witũ. Ũcio nĩwe ũhoti witũ na onekaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na akĩoneka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, ona wĩ wiki ndũkamake. Ndũkamake. Bata mũgaragaria wa ihiga nĩ Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Ũrĩa wĩna hinya wa gwĩka maũndũ marĩa arĩithi atatũ matanahota. Nĩguo. Megwetereire angĩ manyitane moige harambĩ hai magaragarie. Ũrĩa wĩna hinya witũ ararĩgaragaria atekũbatara ũteithio nĩ mũndũ wa mũndũ na onekaga o kĩgongona-inĩ o gĩthima-inĩ kĩa Ngai. Hau nĩho hinya witũ umaga. Amen. Amen. Ndama igĩrĩ na tũkwambĩrĩria 15. Ndama igĩrĩ 15. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio rĩu ũyũ nĩ ũhoro wa Musa nĩ oraga mũndũ Misiri na amũthika. Acoka akora oragire Mũmisiri tondũ nĩakorire akĩhũra Mũyahudi
akimugotha akimuraga na akimuthika muthangai-ini nĩacoka akora andũ erĩ makĩrũa Ayahudi erĩ akĩmoria andũ na mũrĩ a nyina ũmwe mũrĩ amwe mũrorania kĩ mũndũ ũmwe akĩmũria we nawe rĩ nĩ wagũtuira mũrũgamĩrĩri witũ nĩ watuire mũnene witũ ũrenda kũnjũraga ũrĩa ũragire mũmisiri Musa akĩmaka akĩũra tondũ Firaũni rĩrĩa aiguire ũguo akĩenda kũũraga Musa no rĩrĩ Musa akĩũra akiuma kwa Firaũni agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Midiani agĩgĩikara thĩ handũ henjetwo gĩthima nĩ twagĩa mũndũ wa gatatũ wĩ gĩthima-inĩ na rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani agĩkorwo arĩ na airĩtu ake mũgwanja nao magĩũka gũtaha maĩ makĩiyũria mĩharatĩ nĩgetha manyuithie ũhiũ wa ithe wao Musa arĩ o hau gĩthima-inĩ aikarĩte erore airĩtu a mũthĩnjĩri Ngai nĩ moka nĩ mataha maĩ nĩ maiyũria mĩharatĩ nyanjethero na hagĩũka arĩithi makĩmaingata no rĩrĩ Musa agĩũkĩra akĩmateithia akĩmanyuithĩria ũhiũ wao maĩ mũrũi wa mbara citũ onekaga gĩthima-inĩ o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mbara citũ kũu nĩ kũiyũragĩrwo nĩguo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kwĩrĩgĩrĩra no ũrĩa ũngĩ ũtũrũagĩrĩra akoragwo gĩthima-inĩ kĩa Ngai ndũkanerũithĩre mbara ciaku nĩguo tuĩka mũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai ti wa kanitha mũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai na mbara ciaku nĩguo nĩ wagĩa mũndũ ũrĩa ũrĩcirũaga tondũ onekaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na haha gĩthima-inĩ gĩkĩ noho Musa ekũrathimĩrwo na Zipora ona Jakubu arathimirwo gĩthima-inĩ na Rakeli ũguo gĩthima-inĩ kĩna hinya wakĩo kĩrĩa twagĩte kĩonekaga gĩthima-inĩ kĩrĩa itarĩ mathĩna maitũ maninagĩrwo gĩthima-inĩ Ngai arokĩgocwo nĩ mwaigua andũ a Ngai gĩthima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ ho nĩ gĩkuoneka gĩthima-inĩ mũgaragaria wa ihiga ritũ nĩgetha rũru rũnyue maĩ nĩ Jesu Kristo nekuonekana gĩthima-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ũrutani ũyũ na no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ nĩgetha Ngai witũ atũme tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ na tũmenye mũno Ngai witũ akũrathime mũno ndungata ya Ngai mathaa maitũ nĩ mathiĩ wega na nĩ mathiĩ macio nĩmo Ngai egwathanĩte ndinegenagĩra mathaa tondũ harĩ ũhoro ũtangĩrengire na tondũ rĩera rĩrĩ nĩ ritũ nĩguo njĩraga andũ tũtikũhatĩrĩria Ngai na mathaa tituge no nginya haha reke tũrute wĩra nginya harĩa ũkũigua ũndũ ũcio nĩ wakuma na nĩ waiganĩra na nĩ warutĩka na wamenya ũndũ ũcio nĩ wakũgocithia Ngai Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na inyuĩ eroreri a Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV Ngai amũrathime na mwĩke wega ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie rĩu kwendaga ugĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai ũhoro na ũmere harĩa mangĩkuona na nĩtũkuona na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Ngai witũ egũtwĩhokera na nĩgetha mũndũ ũkĩenda gũgũcerera agũcerere mũndũ ũkĩenda gũka kuona kũrĩa kanitha ũrĩ okĩone kanitha kũrĩa ũrĩ ithe na ndigani gũka nĩgetha ndorio ngũigaga nĩ thiĩte na ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩhocithĩria Ngai nĩgetha ũkĩmere bye nĩgetha tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩngugĩte marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Evans Karanja ndungataga mwena wa Juja handũ hetagwo Darasa
Ũngĩũka kũu ona ũrie mũtungatĩri Father nĩ ũkuonererio harĩa ngoragwo kanitha-inĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 40 55 28 0721 40 55 28. Ngai witũ arogocwo mũno. Amen. Ndaraca mũndũ egũka atĩa? Ndaraca wakinya Juja ũnyitaga njĩra ya Juja Farm. Juja Farm ũthiaga ũkahĩtũka cukuru wĩtagwo Corner Brook. Wahĩtũka cukuru ĩyo nĩ ũgũkora hau mbere junction kana barabara ingĩrĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo. Waingĩra barabara ĩyo ĩgũtwaraga ũkaringa ndaraca ũkaingĩra shopping center. Okay. Ĩtagwo ndaraca. Kũu nĩkuo tũkoragwo. Okay. Ũguo rĩu wĩ kũu ndaraca wĩ mũkinyu. Wĩ mũkinyu. Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai nĩahete kũmenyekana itũũra rĩu. Ũguo ũngĩũria kaingĩ nĩ moigaga kanitha kwa Father. Nĩguo. Onakorwo kanitha nĩ wa Kristo no nĩ ũhũthĩrĩtwo na mũtungatĩri ũrĩa wĩ kuo. Ũguo nĩ ũkuonio na nĩ ũkũrehwo. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Amen. Na hau kĩgĩna kĩu kĩomenyo kĩoima Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ, tondũ nĩ kũruta waruta na nĩ gũtanaha watanaha na ndũnahingĩrĩria kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo. Aingĩ nĩ monohaga iheo kamenya ndekũrekereria kĩheo gĩake gĩteithia, no we no arekereria kĩheo kĩa ũgĩ kĩa ũrutani kĩomenyo. Ngai akũrathime. Amen. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ na twakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, na tondũ tha nĩ ciaku no ũtugi-inĩ waku nĩ twarutĩkana nĩ twaigua bata wa kĩgongona na harĩa kĩgongona kiumaga na harĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra hinya witũ na thahabu na betha citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo tũthomithie na ũguo tũruta, na tondũ mũtuĩte kĩgĩna kĩega kĩomenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Niwe mwendete na niwe mũthurĩte na niwe mwamũrĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa kũrutagĩra wa gũgũtungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩake, ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ yake na ciana ciake. Ũhotani ũyũ nĩ waku Ngai, reke tũgocithie naguo. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia ihinda rĩrĩ Jehova nĩ ũkwĩgocithia nake. Wega waku reke ũmũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa tũtarũ tũtũ tũhete twakumagaria ngumo yaku. Gatarũ ga Theophilus TV, gatarũ ka mũrata wa Ngai TV, arĩa maragariũrana natuo na arĩa matarakoma ũtukũ na mũthenya makĩenda ithinĩkane na ithire ta ũrĩa cianahotomio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ onacio no wĩra wa moko maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai. Ithuĩ nĩ kũrũgama tũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, njĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mwĩroreri. Ngai witũ akũrathime mũno Father. Hau nĩho tũgũkinya mũico wa ũtungata ũcio, na mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwĩhokera no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Ngacokia ngatho nĩ arĩa marĩ Theophilus TV, arĩa marĩ mũrata wa Ngai TV, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a online arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tarĩki inya mweri wa ĩna. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai guĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti
Ũrũtĩte ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohoro, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.
mũmenyereri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.